agĩkwa na mũkũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio wotu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biacara ya bojobia barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ona mũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũndũ Inoro FM Imunyaka wa mundu munyethi ndombo etokagai nakunetirio ni make agikunya yutu tasenda masembura taikire tuciarurirai kuria aru muthenya gake ukorogire wega nakatotoranie embere tutigane na racia thi tondu tithiraga tutigane na racia thi tondu tithiraga Yapa Saya Muthenya ũrĩa nyumĩte wĩra-inĩ tũkanana nawe njiguaga thorekenete tana ciaro rĩngĩ ona macĩto rĩ mũraika umĩte na igũrũ itunda rĩega macĩra citindairwo nĩ Ngai reke tũtũranie mbere tũtigane na racia thĩ tondũ tithiraga tũtigane na racia thĩ tondũ tithiraga Tuli wajigata meire tunde aike mana jigai ire na kone vendona jongo kane na kayeli Ogo niño ene unyenda na mige kai Oga wayore tema toto tiga ito tokiana liya Naka totanie embere Totigane na racia di tone titiraga Totigane na racia di tone titiraga Kuregia mane kuraya matini na ngayatai Nudi sawena na tuhugi atari mane jela Konya unisalogo atino niandaliye Toikarete te bari masamaelia Neka totoranie embere Totigane na racia de tone titiraga Totigane na racia de tone titiraga Muthenya wa Jumani goka tũrĩ na kĩriai wa mũthema kĩbina kĩo indare ona acĩrĩitwo mamenye wenda tiga bakũĩ na ona kĩene meciragia kumariganĩrwo reke tũtũranie mbere tũtigane na racia thĩ tondũ tithiraga tũtigane na racia thĩ tondũ tithiraga Goka tũrĩ na kegiai wa mũthema kĩbina kĩo indari tũkũire ona acĩrĩitwo mamenye wenda tiga bakũĩ na ona kĩene meciragia kumariganĩrwo reke tũtũranie mbere tũtigane na racia thĩ tondũ tithiraga tũtigane na racia thĩ tondũ tithiraga Leta
Tego John D. Matthew Baba Shiko the letter Era katotora nia embara Uraone Good afternoon thanya na ndagika 15 huko ni kwa Inoro FM ni mushie wote ginotana we thoko we biashara-inĩ yaku we barabara safari yote ni ile mugabo niguo cio arumia thĩ yothe njithagwo wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabali somo na makiria ho ruho no kujega handsome nogaro itagwo jo mwanya thira Joy. How are you doing, man? Niende mwega muthuri ogwetwo Eri. Ate wajitatia? Eri. Eri no Elisha. Eri asa Eri. Hena Elisha, hena Elijah na hena Eri. Yeah. Ndagweta Eri. Ni kwega muno Naomi. Naomi alikirikanira. Ndagiaga. Marĩtwa mwana wathikĩrĩria rĩ. Yes. Wĩigua akotirie kĩrĩkanĩro nĩ rĩa kanitha. Eri. Haya. Eri nĩ kĩakire. Eri ndikĩririkana. Eri arĩo. Eri anokorwo ari rĩrĩ ari kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ karĩ tũkau no gatene tondũ no hinya mũno cemani na mũndũ wĩtagwo Eri. Ta Eri. Ate ai nĩ ibuku rĩtagwo Eri. Ibuku rĩtagwo Eri. Eri ti mũndũ. Ti mũndũ rarigwo. Njĩra nĩ Eri. Kuwa nyita Eri. Haya basi njitari ngiru na ningi gwethera ibuku. Aya. Ora wĩtagwo Eri wa gwitũ nĩ mũthũire tambogu. Uraone. Eri. Habakuk. Abe ũnjĩtaga marĩtwa ma thuri. Tondũ Habakuk nĩ ibuku. Asa Eri akĩrĩ mũthuri. Abe thina kũu na ingĩ gwĩta Hagai ũngĩigua atĩa. Hagai arĩ. Nĩ marĩtwa ma atumia ũtoĩ. Nĩ marĩtwa ma aka ũtoĩ. Matumia ma? Aka. Waria ta mũthuri wa kĩama. Aya. Ate na waya nĩ akake. Nĩ akake. Ndugi nĩ hinya mũno igu mũirĩtu. Nao nĩ arũme ake. Nĩ hinya mũno igu mũirĩtu wa marika maku. Agĩtana na angweyo. Ate nĩ akake. Ndĩjikangĩtie mĩaka niĩ ndũkĩũĩ rĩu ndorete 60. Ũngĩona ũguo rĩ. Uraoni gũkũringa we. Mũndũ ithe mũracera nake wĩkangĩtie tũmĩaka aragũbundithia kĩrĩra na ti Benjamin tondũ nyonangĩte nake na ti makungu kuo kĩrĩra kĩu gĩtiumĩte gũkũ mũciĩ kiumĩte na nja nĩ njokete gũcera na rĩrĩ au nĩ tetere no ngũkaũrĩre turani na o Big Kim atũrako rugamĩra ntina na nĩ arugaga ĩna nginya flavor ekirite mananathi karibu mundu garacokia nako acio ndingĩrĩa ni hena mũratina wa pineapple hena mũratina wa nĩronio wa pineapple ndonete kĩ wa kĩrĩa na warĩ na njũkĩ na gatirathago na athuire ana tuthuria rumaga athetaga tuthuri ndibe hari tondũ gũtũgwa thuruga rubaka thuri ngui na arahandĩtwo nĩ athuri ndio gwĩtana tuthuri ngui aracoka oho ararekodi video ya gũcoka mũhera thuri thai tia thuri othe ndeta tũthuri ngui asa hena tũtũ specifically aragĩtarĩria nĩ tũrĩ kora nĩ atigĩra no nginya agĩtigĩra nĩ rwa kũhatwo igoti rĩrĩa thuri igoti-inĩ rĩkũ kana gũkanio kũruga mũratira nĩguo mũthũrĩre wake alafu Ken
ena riri ena recipe ngirari ndamya kuria araruta Kimani wa Turako Kimani re Kimani re yes Kimani achana na Kimani he ndingi arokire ndrona hau ugo oya ndimu aroya iria aroya yogati arakiranga ki na kinjohi nginduru hau arathondeka aratukanira tukani acuka aratheka rewe aria manyure nake ri ina ni amaruda Uri waigua muini uraina nyimbo na akaina na githungu Pelame Kimani wa Turako kuda korwo we wika ndihire tikirire kutumuone ona area yake na hau aikaraga ri yabatie guseko ari mundu witho indo Kimani na studio tiga studio Kimani ana ginya nyumba nyingi muno ari thomera atineyo no riu thirikari igimwira kaba no na tutu turokite kungania ri ona tuo ri Dari ui kona TikTok Kimani wa Turako ndira nyua murati na hau gake nja ndona kairitu goka kamwira gaitu gake kamwita Kimani kata gake ndo grade 4 karamwira Kimani ate Elida yaga ciana ciake kirira kiega ona mitugo no aratwira mujia dikireri wa furaje walokoswa dikireri walosogwa ciana ciaku ni cirerete wega karibu sana anyway thank you so much Joy ni weekend start mwisho wa mwezi tukaigua wega muno makiria hamwe na muthikiriria wa Inooro FM tunampenda sana au sio sana wewe tumetogedisha kunyingi muno no delito ihorare kujeta na kukula kukaithie ui nimeigiwa na nywele macho kukaithie muno wanyana kaithie tu ili kwata kukaithie kaithie ui gai mwathani araturende ndi turende TikTok ai na ruburi kurande medio ruburi medio iraga aho tukukera marire jaro na to marire jaro ndiri tu gwikwa gwe ndiri nini njukiraga utuku munamia mundu menyerete kunyuaga wandu andure aka kunyone kurara kiona manyoka aya akaga toro riu niere yes na wendera muhurire thimu ile tu kumjulia hali ndacoka ndanoya thimu yakwa nderito wa ihura andagicoka ndirakiigino arahuragira kindu thainie tigitie ndamwira na nderito mutumia wa mundu thaicio ndangia thimu na mewe to ni hinda rumagira wira na gatari rucini arumire ndaingira hinda raingira ni ndabanga rumbo ria uka guthaka ni ari playlist arabira hurira Jeff Muga nene kuchererwo tathakira turwimbo hau urerana ore abangari nire karibu ajerira kiumera wera-ine kasuka diteji akabu ni ahigurete sati ye haiguru akago ri kaheho anyitagira arabu Joy wega ndogo monyandi evoye tarago na makinya na ndararora ka kamera uthio kuthio andu arahingirwo ni gite giki ari wa kugwa aigurite sati igura sati ja igurite githemba no atumenie derute moyo riu hiko ndo gutikwega ai tamai na guest Jebu mugano urari mwira Jebu dikana iwa katari twist kanike kane headphone matarari Jebu ndarabija kora kurathi Jebu arakago ana muthuri rare mweno ria mwika ngumi aka kidogo guest arigiro guketa gukera kana mugithi kwa ngoma no cio kidogo ni amenyerete megithi cio ni amenyerete agira ko ndonire agithi nderi tondu ni kimoda na andu athire kugo ndirona cokia gutio akagweta muturi gä gä tä no nä kå menya kå torumba niä gä neo nderi tå ronyinie nä onekanire na nä arahiå ra kaå ndå ndagä kä ina makiri arainie ndagä ka ngainya ndäraigua mba
tekira rungi andu acio manogaga atia Derito ndenda gukwa ndungituika ithui ni oke mugithi Derito okoro we muru uka mugithi weekend imwe ingira mugithi Derito okoro we muru uka mugithi Inoro tiga Inoro ukatuko host kuihuria ndenda goke hororete uhoreraga atiru ui tondu ndahorera ta ringi kuma yo msomo kidogo kule online aya ni muhe thirima andi macambiki marugaga atiriri ina niguo akorwo we serious Derito ni asamete akona haha areta go professor professor university ya Kimuri ena andu arakinyire rero atiri muthuri ura niguo akoragwo serious no kia kuhutetie atare thiri amenyete cia ndungikorwo we serious maica-ini maya coke utinde ukirumia kuria ona muragia Derito ui muthuri ucio na gutega mathaa make akorwo atari toro magia ndaga ona Derito koma thaa cigana itoro ni kiruci ni muonaga TV-ini na guti kindu kimukenagia ta TV arafu kona content ukarigwo ethireri kana ni ari mapie ni ajothe Jeff Muga na Muga gwĩcia ni onago kando kudi ada happy fulani wena kugale Jeff Muga ni employee wa Derito idharia ciandĩkĩtwo nĩ Derito ayura about the content na pero maitha meri yes wena andũ megwenda gũcurangio gũkũ guo kidogo Nagatata Sweetie ngwendete muno murata wewe gucaga ciarĩria ngũkwĩra nĩ bata nawe no rĩndemia vinya cia kago nawe no rĩndemia vinya cia kago nawe no rĩndemia vinya cia kago Imagine hivyo Kwanza woga kana muno mwere tu nondo wanyaga ngora gwanina kivao gyaku ngakunengera twecia kago gyaku ngakunengera twecia kago gyaku ngakunengera twecia kago Korea ere Mwiganira sweet niene ngoka kwenyu mwere tumenywe ni aciari makuwe mwere tumenywe ni aciari makuwe mwere tumenywe ni aciari makuwe toke twarangie makemenyaga niene na shambiki kou kwenyu gatata na njoke kuma ciakago mathai nacio makandete nginya kwenyuwe nacio makandete nginya kwenyuwe nacio makandete nginya kwenyuwe nginya kuu muciĩ wagwa mũrata wakwa wa wĩra ndoka makeni ũndũ wa ngitangita rĩu nĩ wĩra tuone gĩa kũrĩa kana nĩ wĩra tuone gĩa kũrĩa kana nĩ wĩra tuone gĩa kũrĩa kana gito nĩ wĩra bandi ya vinya nĩrĩ ngumo rũtũmbĩ nĩ ya vinya kwagwo macambĩki makwa twine na bandi ya rũtũmbĩ twine twine na bandi ya rũtũmbĩ twine twine na bandi ya rũtũmbĩ twine macambĩki makwa monthe twine na bandi ya rũtũmbĩ rũe nĩ bandi ya vinya thĩinĩ wa mbere Twaro
Ane weekend starter. Ane muthenya wa Juma kana muthenya wa Friday. Oko ne kwa Inoro FM no shio watu kino tena good. Good afternoon. Ane kwa biria weekend style. Rikana turorete weekend reu eno ona yambiririe gwo ndigo semania ginya Monday muthenya ure turakio ni wa kuhingura mweri we 3. Niaje tangu wajoi wa Masharia. Alright, kama kawaida jeto Joshua Nyavis. Tumekuja kupati DJ hebu weka traki tukule happy halafu tufungue sakafu sababu inabamba inashika wula tisa inatufikisha ukiachilia mahela basi DJ come together. Musialiwe hadora usiare mwana wa mundu. Ndio mwana wa mutumia. Bumba. Aitakange maisha ikuwe na serious na sivo. Ndio mwana wa mutumia na bado no ithe wa mundu. Etiguo. Oge no nyina wa mundu. Oko no mututuretha. Uri aciari. Oge tukorare je tukothuria hujia. Abru amenya kariboka ukaingira gawe mundu we muri utambomu. Serious. Rego la dai now. Kupati. Happy. Kana kata modo hore to heart break isia maisha tor. Modo kana wage heart break yake. Kila mtu akona heart break. DJ hebu weka traki tukule happy halafu tufungue sakafu sababu inabamba inashika wula tisa inafikisha ukiachilia mahewa manze DJ unatubeba Bumba shake your manda touch see relax kwenye dance floor show us unanoki hauchoki kwenye dance floor hautoki unahisi hii muziki unahisi nameless na mimi it's nameless Eliza in conjunction with Ogopa tumekuja kuhakikisha kwamba speakers zinasikika. Hey yo mister, are you a member? Hey yo sister, wacha kulenga. Can't you see that I'm talking to you? Sasa weka mikono juu. Boom boom ba. Boom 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 ba. Boom boom ba. Ukikatika na hingoma. Just be cool as a cucumber. Hello them the super fresh lakini. Twende wewe yeye wewe vice versa ile wataka Mr. Brother watch Jama Mbua macho Eri moti tuwe control wimbo kama ni wako kwa done koinuka meko ni wako sababu wimbo ni wako Isa hatucheki na watu Nameless hatucheki na watu Ma MC hatucheki na watu Ogopa hatucheki na watu Unahisi hizi poza Afrika Unahisi kama unakati Inani ule daharoka na utheine Abethika Wewe inavyo wewe kamera ine kule mwana wa live join ya horokera Utire na andu akuruta wira Odo nini anaga wira Amzae tuende tumekuja kupati ambia wenzetu samahani hawako nasi hatuko nao basi wametupa mao sababu inapamba inashika wula tisa inafikisha ukiachilia mahewa manze DJ unatubeba Boom boom ba Boom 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 ba Aya Boom boom ba Boom ba Jama Jama Jama
wabi ajia gia goda gwikira ona ni warega riu tondu riu jamnya mzayo uri ndatia ni na Derito twe hapa kwa hapa gikiria dakika inya koina amwezi faranishwa na Derito wena wewe kwa nini wanaona china umesema tuwe ni Derito wa Ihora miaka inakaribiana ni mwili na katana mwili inakatana wewe Derito anakaa na kilo ngapi I think if not 92 kuna 115 we yamekalia 120 something ate wewe unasiniaje ati anasema kujenga hatuwezi kwa nini mzazi kumbeza yeyote sababu yupo skuli akimaliza mbona itakuwa shwari sifanye unawakika we chege sifanye kana sisi ni mabwege labda kwa chuka mbaya sisi tuna kitu itakuwaje mambo safi kwa ukuna noti kisha mdodo cheki mtoto blueberry toto safi kwenye friji kila kitu kosi inga na yudevu kicheki mikosi sana vipi chege twende moro Masera kama kuleleka nijue kama kuleleka nijue wapi dampa kamoro kama kuleleka nijue kama kuleleka nijue wapi dampa kamoro kuna nini wanangu na nyie kwa dili sio siri mmekisiri yote mlikuambea jana mkaenda Iringa leo tena twende Moro kuna nini mama kule kila kitu mwake kula jina vinywaji lazima upate kila kitu mwake na uli wapi miano sina tabati na tutafikia wapi sio kama staki kule kila kitu safi kuhusu keshi ndio tunachelewa tufanye sio kivyo wewe hamtoi hapa kirahisi japo mbona nimepamisi sio kama na wadisi mimi nacheza na mademo squeeze mtapigwa changa kwa mwendo wenu kujigwaga mtacheza mchezo wa mwenye dunia chungu haki mfadaza vinaponza muuliza tafandeoza msoni amependeza wamemgaramia mtakuja kujijutia nitakuja Moro subiri kwanza mchonge na masera kama kuleleka nijue kama kuleleka nijue wapi mpaka Moro kama kuleleka nijue kama kuleleka nijue wapi mpaka Moro kama mama baby nitakuja Moro akugoka wewe subiri kwanza mchonge na masera Wone huko ni kwa Inoro FM na togo ati Joma unatesa Joy. Si wanaona na sina umeninamisha na wewe ni technician uko hiyo side na utidoke gia. wewe no offer you control ni dikaga. Ona ndio nimeona kule online. Ndikapa kuhoria. Kauna kamwe marona. Ni marama nyamode maragira studio. Ai ni Ibrahim Dongo tura Mike Joki studio amekusalimia tena sana. Thank you. Mwe turatabra mashabiki maitoma na tuendete ma Inoro FM pona wa Facebook live. Oh yeah. Ibrahim Dongo emwaga. Kadavia kule mwana waka wako wale. Wajawa mauma ugatare Jomoragia. Jackie Jacqueline, how are you doing? Oh, you welcome. Omodere Friday mwisho amweli mwisho amweli na goko tukaga ne weekend starter get to Josh shole that too we waka dokire we by the name na tutesa na hodi ya mwa gerigwonje kiatia na maguru makwa mothe na mane makusoto Geronja the koro niwe dance master yule wa madanza kudonjo Geronja moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya ni ndithoko ya burukanga Jomo toa kofia yako hapo unafanya watu wasione nafanya burukanga. Toka hapo. Lazima nifanye burukanga hivi.
Sinipange. Simama my love. Sasa unajua hivi. Leo ni Friday. Takupa hii kimoja. Kinini? Duk. Hapana. Kama Kindame. Modena mani makushoto. Geronja da koro niwe dance master yule wa madansa kudonja. Geronjo emoko hamwe na basmairo nderuta ikijani. Amburukanga. Abra. Saka wega. Que tu estaba ahora ya budare gua. Dale mitapo. Utauku tu di baba. Dari tu dah ke hotel. Beda. Kahora. Tuakana. It's okay, have bend down, no go. It's okay. Timu de mitapo. Nanti go. Mau tahu buku abu. Anele matri. Kahora kerirone karido. Kahora no menye dena toido. Satu tina igu hau habe. Haga beroha. Jana dia lari huko ndiko. Sorry, waka. Twende tena. Jamaa shika kiti. Mimi ni mwanaume. Shika hivi. Shika kiti hivi. Mimi ni feminine. Kama udogate ni tubaya aki. Tunini anaangalia tunini. Tu mafurubai. Masari ya. To aguka matwako. Burukanga. Mimi ni musasi. Oi guy. Nano gona. Kau ni gua dari tuara ibu ida deh. Oh, era na gua na gua darasia na. Ikara mkaholia hewe na. Hey. Jeff typing. Ayo ingine ilikuwa ya Kikuyu. Oh. Sawa. Dokira Kanairo gekora Kanairo magoro. Nikurada kwa Jeff typing arauga show iko tamu. Kasema madi tuko na mkutano. Kwe ya mono. Unakuanga na oga sana. I know, kegu yaka inokire mamu hao. Hawezi pigana. Siwezi. Tato goro kagai. Urauga. Ate mtu amenibena toa masari ni tubaya. Na mtu hezi zoom. Una zoom tunapotea. Heda na shida ni kuni. Tugumu. Tubaya. Kama economy ya. Ya swaga. Esperamo grathimo cia kukuma thaa ici nginyagia kindu thaa kenda. Tusalimie tukusalimie hewani leo tuko na mood mbaya. Tamu tena zaidi. Okoro Jeff ndarahoci ngima metha iguru muthe ndiraigua ndi fit. Kwa habete metha iguru ha. Thiere ingi. Tavie. Muda wako ndugirio ni muda. Takutetea. Takutetea nasema ni energy ya show tuko tafuta. Aba. Ali ni mwana Fred. Agora ni era show Fred. Nikiradheka. Ujigana gwe gwe thingi. Baba na ndi mwana wa mutumia. Ni Fred Obach macho. Wetikirite watho. Isi ni mwana ni woria.
Usigane mwana wa Jeff. Asira tako kwa jogu wa mwita tako FA. Moto ya kwa. Ndio akiwa Fred Obach Machoka. Asa digetigira. Hello ina jambo. Jambo. Vipi modono. Mwita ofu. Ni mundu gwitwo Panoro Inaina. Oh yes, Panoro Inaina. Ikire ukara at university. Yes. Ni twerorera hau rai tutikwaria muno. From Banya. Tulio hanene. Athi na kuni toto hanene. Tukakinyira wakarindiri. Akagwira we ni gutuma thirikari muno cio. No ini na ni cancel dakana hure thimu gukuri. Akirikitharia kipa nethi ku university akoragwo. Ni no kwa darthi ringi. Dr. Kama wala nete mekusalimia tena sana. Msalimika mimi nitaenda tena. Umekunywa nini? Mothe rathi ringi tuthie. Jambo. Yeah? Warwatea. Fiti. Muri hora jomo. Tuyathinie. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ okuo wega tũtarĩ na ũruĩ. No we ndũrĩ live ũciatagwo wa kuma kwa John Martin Nyaduto. Nyaduto ndũrĩ live. Gagĩkiuga gabaiti gathio wega. Asante wega. Sira nanyona. Karwĩmbo kamwe rĩ. Eh. Tũhũrĩra kamwe kahinga wa munya tũkĩigua twĩna baby yakwa Martha Muthoni. Ũtũcokia. Tũgũcũnga. Tũtiraigua. Nisimame tena. Na nigenje. Wewe John Bintu acha kuzungu. Nguzufia. Genje. What's joy? Kujoy. Genje. Ngoma. Kujoy. Lista. Genje. Zinu wa genje. Fully. Hata wewe simama ndio tukue pamoja. Mtu ataenda mkutano peke yake. Pesa na vipenzi, ngoma ni genje milista na lime kila time. Grace unaringa na hauna test karadare mina kutres. Form ni kuselu, sijifanye rere. Riba ni genje, imeja madenge. Niko na form, niko na ndom. Mari ni legit inaria. Asi arudu stige dige daba. Kuwa ban kwenye dom machachora kuwa ban. Mwa stray free bad man. Bad man free bad man. Bad man free bad man. Genje, easy ni genje. Ngoma. Lista. Bulu. Deju. Oi gay. Genje. Zinu wa genje. Wewe. Age joge ko. Adibangai. Yeza. Hini genje naanza na manduru. Wakiforena ni kambulu. Genge wataitambua kwa ikulu. Niko chom tunacheza na mburu. Na kwa replay na jikiche kwa mbulu. Mini mgenge na kamisi mnazi. Kwa baba iko. Kwa kichwa na kombia sinina. Kadeila na savu na bahad. Kwa choche ukivuka usijifanya ngengani. Cheze ya matoezi na tema. Jebulu mungu. Ejati ni nama, mapenzi ni ya dhati. Lolo si mchache na anapenda mangwati. Tunapita chom tunatise mangwariti. Ni wakalede no ajide. Haba iguru wa metha ni kuone kawe. Ngoma. Lista. Bulu. Deju. Genje. Zinu wa genje. Fully. Masalunje bagineki design za kalonje mixtape kuna vile zihunai si ukidifinya plate tucheze hizi dice tulishasikia na wadaglis kuna kitu jamo bado hujari arise design hizi vitu zihutemwa nalo tena ukipata tumezimo situ kote shughulika na yakoko ikutoke kijaribu kunisoma na fungua next page nisha fall na mzunye ebu guess hiyo age tuko stage na mbook saka window stage na ningejeta ati zimekosa stage ya kushuka. Very soon tanipata nina haria Kapoe. No. Kapoe roga. Ndio asiye shuka hii mwaka. Lista. Bulu. Deju. Genje. Zinu wa genje. Fully. Bogineki design. Kwani pedi anakuwa nani? Pedi wetu. Ni bedu. Bedu ni Julia wala. Ate pedi wa masaria nyithwo ni nani mwenyewe. Jeka distribution. Ili twethondekagira indo citu. Ndiketekera mundu adoga na ndireketie oini. We are our own manufacturer, distributor and consumer. The customers itu wenyewe. Yuga. Okay, sorry, but we don't. Just distribute. Yete moge wewe was. Divati ko yuga. Kuyeneana.
Okay, basi nitaugukuo. Ukora George anyitanirio hari akiro akurute. Kurio ri. Nitaugukuo. Muda yugaga. Sorry. We. Tukwiniana. Tathiite gakora riri. Ugakora pendi waku ngari ni Land Cruiser ni athigari agitheka. Agikworota. Na niwe ekurehagira. Thie taciamira. Sikujui. Ageithia au. Ni nani? Hello, ino jambo. Hello. Oh yes. Yeah. Yo yeah. Yo. Yeah. One. Tugethakira kamwe. Kareko. Katoso. Teo. Taina. Teo. Taina. Nakama. Kazi. Yesu. Nataka boso. Boso aidilele. Hata boso. Ametaka boso. Itupalambia ni pesa. Amezi. Unanendutia oi pawa. Naisi wapa. Naisi wapa. Arua mwita boso. We bododo. Jamana joy. Diaje. Ni ndo ha mukoro ina muchatha. Kwero atia muchatha. Mukoro ina muchatha ni ndire na ulu na ndigeta go gareje. Gareje wako mukoro ina muchatha. Ka gwere jo moye mwena joy ri. Uga. Yo mode mureire. Ukuri twago ndeke gwere turago na twikirite twalava. Na ukirekerire kidogo. Nikirire umuze ta mutina rutate gutondo kai. Uria pula ina to ni ndirona mwira ivu. Horia ndi kura maitho. Horia boti. Ikola to na indiri gwata ngirira kalo boka uneka wagira muno no ria muraguzo kuthakinya nani ngigweta ikio konda ni joerero na nyitagete. Horia tondu haria twerekeire ni ha. Hega. Ni ha gugute maitho. Ana rucio ndi kanitha. Au ni mago ko mukuru ne gatiga turauga no inoro. Asante baba yo. No githakira rwimbo rumwe ruru rwa mundu gwitwo Mr Nice. Thank you. Rumwe ruru githakira ne kuigua wega. Hena mundu wathire akirora mutumia ni agithamba atari nguo. Bibilia-ini. Agituika ihiga ria cumbi. Akiririria mutumia ucio akirogithia muthuri wa mutumia ucio. Uria. Ni Daudi. Akirora mutumia ucio agithamba. Daudi kimurora. Daudi kari kaka mundu koru. Kari kaka. Anacuthia mutumia wene. We acokire kwero ikinya ririku Daudi. Daudi akire muthamaki ndakirigirie akihingirio ucio. Riu story cia njamba cia magio guo. Ahingirio ucio. Amuona agitigirwo akiuragithia umu. Akiuragithia muthuri. Akirio guo mutumia agithamba uguo ri. Akiona uyu. Agiathana Yulia aigua gatagati haria hena mbara. Itio ekuragirwo. Nigetha atike mutumia wa ndigwa. Oyo Daudi. Ndamuheire kanya ka undigwa. Ahiuririe hwa. Kana mutumia ucio na ndacakaire murume. Ngigua. Kengurie kiuria wita Joy ri. Utanathakare boru ri. Bafuni aja kani ya thini yanyu. Inyu mithambagira ku. Yendaga yaja. No ni turi ginya thi. Wikaragira mithambagira yaja. Mithambaga tari. Musigicagi kana guku ikaraga githurai. Ayo ti aja twamenyerire kuona maundu. Tutikio no muri na kamenya haria withambagira. Neja. Aya kwa ndigi gukenia. 1 2 3 Nigi karoka kuo rucini. Tita ici. Tita no ai. We ata kwa shiba gakunisha. Ndogirora masagira ngigukenia na rutio ndungiigua. Tate yaka energy. Masagira ne yua ne muthuri mwenzako. Kameta hua. Urire mundu wa nduthigira. Mundu narumia kothi yake. Andume maundu na ne kuri ndungi ukicaria kuna wage aja. Waigua gukigwo mbu na wetiga kugo tamenyete gitumi kiayo. Waigua ne moici na gathi kuia. Waigua ne muguthi na gathi kaguthe. Waigua ne kauci na gakaushe. Waigua ne buroka na kaburoke. Na mugerekanio ni warire ciura na kouko ginywe ni moye. Andũ mamenyerete kwĩgerekania wanang'ania rĩmwe rĩu ũkararamba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we kama waritaya na nĩ hadi ciaki na wokaritaya mũiganane angekaya iga ndũkĩrora toro na wokajia yaku ĩgakwama Jonia kombaroni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa Jonia gũra ngari, ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wagũra
Oigwe one moici nayo gathikuia Oigwe ne mogothi nayo thiukaguthe Oigwe ne pausi nayo gakaushe Oigwe ne buroka nayo kaburoke Na mũgerekanio nĩ harĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ we mwanake wonang'ania akinywa ngwai ndotige kwĩgerekania nĩ ũgũte mbaũ kana marũ ikĩenda kĩũkũrĩre njĩra haya haya ũngĩona mũthoni aramĩtwo pici na wokoiga ikũrara mũtwe angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩngĩte ũkenyuayo ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Roici ũkore burinji nĩ ndiamũ ũtukũ ũcio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandathĩkoma na thayũ Oigwe one moici nayo gathikuia Oigwe nĩ mũgũthi nayo thiukaguthe Oigwe nĩ pausi nayo gakaushe Oigwe nĩ buroka nayo kaburoke na mũgerekanio nĩ harĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ Mutumia ũyũ ndutige kwĩgerekania kĩrĩa wona kwang'ania ũkĩarirĩria mũkarara mũkĩrũa na mũthuri guo bure Code off. ũngĩigua kĩrothi na wokagia waku na iciga Niki tu arehete ici. Nĩkenjarie tu. ũngĩona mũthũngũ Akenania na nĩ mũgũrũki ũkenyuayo ejwo na kanyoi na wakamũrũtwo ũkĩraga thĩnĩ baconi Oigwe one moici Nawe ũgathiĩ kũiya. Oigwe nĩ mũgũthi nawe thiukaguthe Oigwe nĩ pausi Oigwe nĩ buru mothe nĩ Friday hena mũndũ anyandĩkĩra message na anyandĩkĩra anjĩra atĩrĩrĩ no wega tũgathoma ciothe Nĩ wega biũ. Hi Madam Joy ndakiuga hello I want you to listen to my composition just that Hivyo tu. mũndũ ũrenda athikĩrĩrie rwĩmbo rwake andũ athikĩrĩrie ndĩwika tondũ no ngũmũhenia ketũrũ jaji Tũtikĩrĩrie na mũthikĩrĩria. aretwo Gatairũ Kageni Acha tũsikilize. By the way twĩkoragwo na show ta ĩno. nĩ arauga no kũgerageria nĩguo karetwo ketũigue Ati rororo tanatema dige mũrĩgĩti Chokia ngatho nawe Ngai wakwa ndeithia Ndathi ndeithĩke na njagĩrĩrwo nĩ mahinda Nako karĩme gakĩrĩte kĩmũhu Ikagerageria no kũgerageria Kũvara mahinda kũvanga maũndũ Hĩna kũgerageria Kageria mũtũrĩre Kagerageria no kũgerageria mũthikĩrĩrie no tuĩke the judge tũrĩkorwo na ihinda ta rĩrĩ aretwo Gatairũ Kageni mwena wa YouTube rwĩmbo rũretwo no kũgerageria Mũrĩmire matũrĩme na tũramate bũrũri ũhũne ũhone na tũtonge Tũyote na tũhote gũteithia matũyotete Aboco ya gwathi tũnyũranage Ikagerageria no kũgerageria Kũvara mahinda kũvanga maũndũ no kũgerageria Kũgeria mũtũrĩre Kagerageria no kũgerageria mupatie max out of 10 mupatie max Hapo sawa. Mũndũ wĩna kĩndũ nĩaheagwo gĩtĩo aragerio kora na gĩto mũthamaki indo iria thakaga kana tũirio tĩ mũrĩo mũrĩo ĩrĩa ngoro yendaga ikaro rĩa kwenda ikagerageria no kũgerageria kũvara mahinda kũvanga maũndũ no kũgerageria tuge nake nĩageretie no kũgerageria ndaigua rĩ Esther amuhe max 8 well thank you out of 10 thank you Esther tũraya thimũ ĩmwe twĩre mwanake ũcio kũmũhe max cigana wĩ mwega aya ambe ũthikĩrĩrie mwena ũcio It's a feel good Friday mkileteanga hiyo show Friday mtakuwa Dalton not Reino wewe Jam Lake Dairy unasema 10 over 10 asante Toa thimũ ĩmwe ya mũico wĩ mwega Wambacaria Dino my brother Uyeto wa mwana Kirinyaga Hando heto keboro Ramo igaba kwa aba yani muziki mwenekera ri
Nenye pacha kamuno. Thank you darling. No niye moja karere. Au ga sombere. Tuiko na rere. Na wakangano hamo na ndra kwa mkona mundu gweto rere. Yero man jabainge tago sega ni mona ke borore. Asante Tuiko na mona na mundu gweto MC to jawa simangi muri okida magaija na hamo na. Thegio muno makiria ndona andu nimamuhe amejaribu 9/10 ngoro wetagwo tura Mike Nation amuhe murithi wake na muhe 7/10 amejaribu waja wa Maumau muhe 7 androna andu mamuhe Jerry wa wanyoikia muhe 7 Jamleka muhe 10 tafadhali thi kure wa YouTube mumwandikire mumwamuhe Max Sigana aretwo Gatairo Kageni na rwimbo ruretwo no kugerageria atukinyirio ga thaa kenda tubuthikire mohoro na njira tugithomero ni Jonathan. Come on. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na kae mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Nĩcihandĩte thaa kenda na maya nĩ matemo ma mohoro. Munini wa munene wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Eliud Lagat nĩarutĩte mũkana kũrĩ ekinaĩ arĩa magĩkũnyitanĩra magĩtabania wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria nyanake iria ciratharĩkĩra andũ mwena wa Mombatha makĩhũthĩra mabanga. Lagat augĩte nĩ ũndũ mũndũ wothe gũkorwo akĩonekana agĩtabania waganu ũcio nĩ gũkorwo agĩtacũkirie makinya marũrũ ma kĩwatho. Lagat arĩtie ũũ arĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ ya kĩgomano kĩa thikũ 2 kĩa makamanda a borithi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Hĩndĩ-inĩ rĩu augĩte thĩinĩ wa kĩgomano kĩu megũkorwo makĩmũrĩka na kũrĩaria maũndũ maingĩ megiĩ ũgitĩri hĩndĩ ya kambĩini na ithurano cia mwaka ũkĩte. Akĩaria mwena wa Mombatha munini wa munene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Eliud Lagat nĩarutĩte mũkana kũrĩ ekinaĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩtabania wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria nyanake cia gũtharĩkĩra andũ na mabanga mwena wa gĩcũa-inĩ. We are very clear that criminal activities, especially advanced by the goons, either in border, that criminal activities we are not going to tolerate. The laws are very clear. I have spoken against it. The CS Interior has done so, and we have a clear directive also from the Inspector General of National Police to deal with these criminal activities family and according to the law. Lagat ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa makamanda a borithi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Mombatha oho nĩarutĩte mũkana kũrĩ akui a nduthi oro hamwe na arĩa mekũnyitĩkana magĩkuruhania na wendia wa ndawa cia kũrebia kiuga nĩ mekuoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. We are going to crack extremely hard for anybody who breaks the law. The border riders, they also need to know that they are not above the law, and we are going to crack extremely hard for anybody who breaks the law. Kwa wale wote wanaohusika na criminal activities, we are warning them kwamba hawana nafasi katika Kenya ya sasa. Iwe ni panga boy, drug, pombe, the agencies yote ya serikali will deal with you. Lagat athiĩte na mbere na kuga honge ciothe cia ũgitĩri igũkorwo ikĩruta wĩra hamwe kũhũrana na wĩkinaĩ guothe bũrũri-inĩ. Kahinda-inĩ kau Lagat athiĩte na mbere na kuga thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩmegũkorwo makĩrora maũndũ megiĩ ũgitĩri mũno makĩria hĩndĩ ya kambĩini na hĩndĩ ya ithurano ciũkĩte nĩguo kũhe Akenya kamweke kega ga gũthurana na njĩra ya thayũ. Part of the discussions that we are going to have here is how to manage as we plan for the campaigns and subsequent elections. Other things that we're going to discuss here is issues to do with police welfare, how the commanders, on how they can be of assistance to our officers down there. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Miaka ina irathiĩ kuma rĩrĩa aikari a Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu maneganire taitũ cia mĩgũnda yao nĩgũkũramio kwa University ya Mama Ngina matirĩ mamũkĩra marĩhi na kũmahotithia gũthama nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Ene mĩgũnda ĩyo makoretwo magĩthĩnĩka kuona nĩgũkoretwo na watho wa kũmagiria tabarĩra oro yothe kuona nĩ ũmwe wa mĩtaratara ya ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire. Mũigana wa ciringi birioni 2.2 nĩcio ciendekanaga makĩũria thirikari ikorwo ikimariha okorwo ti ũguo macokerio mĩgũnda yao. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi kuma Gatũndũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩwe wĩna riboti ĩno.
Gikundi kimwe kia aikari a Mutumo kiria giatharendire taito cia migunda yao niguo kuhe mweke kwaramio kwa University ya Mama Ngina riu nikihundukite igoti-ini gikienda gucokerio taito cia migunda yao amu miaka irathie ina kuma riria mekirire thairi kuneana migunda matiri mamukira kindu ona ki akimaroiga ni matũrĩhĩtwo mbeca na gũtirĩ rĩu ciana ta ici tũcikithanio nacio rĩ atĩ nĩ tũrĩhĩtwo mbeca tũtiramana na tũtirĩ na kĩndũ rĩ ithe ti ũkũhũrithanio na ciana tirĩ kĩndũ tũneto maugite nĩ ndeto ikoretwo imatũngĩtie ihera na gĩthagathago kĩingĩ amu matingĩhota gũkinyanĩria ũndũ ona ũmwe mĩgũnda-inĩ yao nĩ ũndũ wa ngirimiti ĩrĩa mekĩrĩte mũndũ ono akĩhanda akũitĩrĩria tũmaĩ nĩ ũroka kũrorwo nĩ tũrumagwo nĩ andũ arĩa maregire kũneana indo ciao moigaga atĩ nĩ twahenirio tũkũikara gũkũ nginya tũkuire gũkũ magĩgĩtwĩra atĩ no marathi kana ithuĩ tũrigagwo tũrĩ au tondũ ũhoro ũcio nĩ ũtũkĩgagia nĩ tũrigagwo tũkoragwo twetereire kĩ kana twendagwo twĩke atĩa mĩgũnda ĩrĩa yendekanaga yabataraga mũigana wa ciringi birioni 2.2 nĩguo university yongerere mũgũnda wa ĩka 40 ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ciayo cia gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ aikari kwaga kũrĩhwo gũgĩtũngia igũtha kĩoneki gĩkĩ tũrũkũ tũkorwo twĩkĩte na thayũ mũingĩ mũno tũgaka wega kũndũ kwĩ rĩera rĩega no rĩu tũkĩona bata wa ũthii wa na mbere na bata wa gĩthomo andũ amendete gĩthomo rĩu kuma higo twaneanire rĩ mĩgũnda itũ rĩ nĩ twacainire awards no tũtia compensate na twacainire kwoguo kaba tũrĩhĩtwo tũhote kweherera development ĩthiĩ na mbere mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha mahinda kwa mahinda akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩaranĩria na mũtongoria wa bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra aikari acio nĩ mamũkĩra mbeca ciao nĩ tũrageria gũkinyĩra na president nĩgetha andũ acio me hau marĩhwo mũgũnda ũcio makĩrĩhwo nĩgetha mehere university expand na hote kumĩra barabara gũtiagĩte tũmĩrũgamano tũigana ona twa andũ amwe matarenda wĩra ũcio ũrutĩke na amwe matarenda hau harĩhwo na amwe matenda makiuga matikwehera mĩgũnda-inĩ no as we stand andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa marenda kũrĩhwo nĩgetha mehere ngiribotera ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Mutomo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi rĩu amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda thaa 10 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Guku gwitũ itura rĩa Ndarugu thina wa thitima nĩ thina ũkoretwo wĩ mũnene mũno na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta hena gĩtwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciriaga na thitima mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test nĩ makoneka harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi ũgima wa mwĩrĩ gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ tarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua mwanake ta ũcio nĩ aranyua no ũngĩgĩtũteithia nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe Korono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria thũgũrĩ ya nguo cia kwĩgitĩra kumana na heho nĩ nyitĩte thing'a gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro kaunti ya Naikuru na nĩ thũgũrĩ ĩgacĩrĩte kumana na ũcenjia wa rĩera mwena ũcio oro hamwe na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũringa thĩ ĩndĩ ona kũrĩ ũguo onjoria nĩ macakaĩte ũnyihu wa nguo icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria onjoria arĩa mendagia nguo taũni-inĩ ya Moro na Kipleft maugĩte kahũa kao nĩ kerũ kuona nĩ hĩndĩ biacara ya nguo nditũ yambatĩrĩte kumana na mbura na heho nene ĩrĩa ĩrĩ mwena ũyũ njĩtagwo James Mũngai Kamau kana Mũngai Fashions kuma Moro town rĩu thaa ici nĩ maragũra indo cigwĩtwo Mavins, Kepu, magambuti, madufe ciothe nĩ tũrendia
turendia biũ na burana ici nditũ nginya majampa mahudi indo ta icio nĩ maragũra ondũ na season ya guo tondũ rĩu tha ici indo ta icio no mĩrĩngĩti madufe majampa maritũ majaketi indo ta icio turendia biũ. Hamaritwa nĩ Kevin Kamau. Ihinda rĩrĩ mbura nĩ yaura mũno tondũ kũringana na flow ya indo tha ici jaketi nĩ turendiagia biũ, kofia nacio citirarũgama ona tha ici no gwetherera. Maugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri ta 3 marakoretwo matekwendia nguo nditũ kuona kũrarĩ na riũa na ũrugarĩ mũkĩru. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nguo cia heho ikĩgũrwo na gĩkĩro kĩnene. Rĩu nguo ta icio cirambaga kũigwo pending tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ riũa andũ matirenda gwĩkĩra indo cina ũrugarĩ. Rĩu tha ici nĩ hĩndĩ indo cia ũrugarĩ cirabatarania tha ici. Ngorono ya wonjoria kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Kimani. Ngorono ya wonjoria. Nake minista wa ngirigaca bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ athingatĩte aigithia arĩa marutithanagia wĩra na arĩmi bũrũri-inĩ kũigithagia kĩgĩna kĩiganu nĩguo kũrira arĩmi kumana na gũtara hathara rĩrĩa mekiranĩra ngirimiti na aigithia aya. Kagwe augĩte nĩ mekwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra aigithia ta acio nĩ marĩhithũragia ũhoti wao wa kũrutithania wĩra na arĩmi mbere ya mekiranĩire ngirimiti na arĩmi acio. We want to make an appeal to the processors. When you sign a contract or when you extend your production to a farmer, it is important that you protect that farmer so that you do not ask a farmer to grow a crop which you are not prepared yourself to take. Because some small-scale farmers are complaining that they grew a product that they were told to grow, but when they came to selling the product, the processor was not. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria gakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Wakati washindi watano wa grand prize ya milioni 1, $500,000 kwa mshindi, $500,000 kwa community project. Plus, kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Ushiriki, shika mag 2 za 500ml Senator Regular ama Dark. Jengwa scratch card, kwaruza na utume the 7-digit code kupitia SMS kwa 20770. Shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuzia walio chini ya miaka 18. Wananchi wajenga nchi. Kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, Inoro shesheni hakuhe nawe tugĩtene ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina
Kamau, Inoro FM. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Mupikie na chari aigwaga iganeire muno kanda ina ndimu aigwaga kenete muno yendoraga guka akina soso ito ora matora netie muri ithinga thecha muno ndarora baba na mami ngamenyo rimwate ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae ohiki we murio Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira kuihuria mupikie na chari aigwaga iganeire muno kanda ina ndimu aigwaga kenete muno yendoraga guka akina soso ito ora matora netie muri ithinga thecha muno ndarora baba na mami ngamenyo rimwate ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae ohiki we murio Joy wa Macharia andamu akiona mboekete muno kimumbira wa andamu agikena muno nyina mageria ngai nigutumbira tumia nigo matukenagie tutikamboeke ni uturo tondo nake ngai orinde ni acanukite ati ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae ohiki we murio ukima wira-ini ukoragwo nogete muno ugikinya mucii ukarutwo igoti na iratu ukahurwo kici iture cigathira ukombirwo ngima ukaria ukomapa kayuhirio mai wioge ukamenya ati ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae ohiki we murio tendete kugia na ndimu na gutire ndimu tendete kugia na chari irabu-ini moigaga nĩrĩo njohi ĩgĩaga cama na nĩguo tondo norĩo rwĩmbo rũinĩkaga ngamenya gũtirĩ mũndũ ũtacanũkĩte atĩ ohiki we mũrĩo ae we mũrĩo ohiki we mũrĩo ae we mũrĩo ohiki we mũrĩo ae we mũrĩo ohiki we mũrĩo ae ohiki we mũrĩo ndahutia mũndũ na ndũkahutie wene ũrĩiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrakicana mwĩrĩ ahinge maitho arie makumbũrĩre na wohinge maku warie maũmumbũrĩre oya guoko igũrũ ũmwĩre nĩ wamenya atĩ ohiki we mũrĩo ae we mũrĩo ohiki we mũrĩo ae we mũrĩo ohiki we mũrĩo ae we mũrĩo ohiki we mũrĩo ae ohiki we mũrĩo kwawe nowe itunda rĩa ngoro uheaga wendo ngaigua ta ingiumwo nĩ ngoma kegecũĩ gĩkĩ kĩa engagement na twĩke tiaci tũkundanĩre waini no twakinya
mucie maindia we ni ukumenya ati ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae ohiki we murio murio tao ke wanjore kana murenge otukanetwe na marigo ye witness amobi ye witness oikiwe murio ona ngiorie mundu gwitwo Jomo wa Nyathira tuna wake asiena wake afanye nini aleke jiwe pesa ati kwani mumenuna nini kwendeni huko ni muretoruma tumenuna wapi osire huko no uthira mundu agitheka mundu na mundu make maramugia ikarangite ho kamenya mwana ndari aria na memi ditamu na ndure kindu ikarangite ho kamenya umire muci mutire ndigwa na muthuri na gutire kinya tokeni na kwenda gwithamba kwanja gutire kindu kiuru kia mwemerekia takabureki koda igucu tugathire tukiaria tondu rire break yoka niguo riarite ikuhita mutirani na muthuri mutiani na mutumia waku mucie ngaduru ari arentradru ya kwira nyef ona we one okora ka message ka landlord uria muajina na kuwatch live ona onio wakwa ndandumagira wakwa view ga status just now abuna ukikita kabisa kana gatene rire bari sumati muno gacwiriri ni gathondeke wega imagine akona a comment kana comment na emoji ya kidole ate nice one nice one guthakaga hande waika why no ate na kike na ke kana kona akagutumira riri kabisa ga kuburi igiri ani gamutumira bisa nyumbera kana gakoma mwageterethana woguo ona mburuka irete inoro noyo iracinamu Inoro FM mamake Jayden no with the Rose Moigai. Hello guys gina rohio Rutha Tiunda mudo wetu Jadhimana Joy hapa naleta machanganyiko hapa Jamlek Dairy Jeff Mahida Joy huko smart guy happy birthday, tell us happy birthday Joy. I'm Duncan Kithenji Sikuku from Meru Kivirisha ita FC Dan Kithenji happy birthday Kithenji, asante sana. Aya mudo tako estadu Lucy White kate na magana manana itakusaidia mahali check my post po free staki yo ana ndumaroria mwangi wa macaria uyu amohoro nu tago Jathan na kama Maria na kama usijaiona uri Jathan tago Jathan na kwa upande wa Naivasha na our top reporter upande wa Ruaka wa Naivasha tago Jathan ni Ruaka ya duka ni na riri na mdogo tu Neema amekusalimia tena sana akilikwenda kutakuwa the noble bottle Ruaka. Haya Neema asante wega nyoro waku wale magera kawaru ni ndaregire ni likata kabisa ni kugera tu tondu riri ndaregire tondu warire ketugerage tondu ni mwana uyu ndiri mwana we ucio ri ni mwitikirie mwana uyu ngituka ni kugera kawaru ri nitakukosea watu wengi. I know ngwitiria andu ingi na tiwega kumahitiria na kile mashini ini andu ingi ni maroka hau wanapitia huko wengine kule na wengine raifu mwangi wa macerete museni muno anjuria guthekewe ni kire kire ugwire ena rugano rwi haha rwandikitwo the eulogy of the late Mutuma. Haya bath guthomere thomera mami haya kenjera rwimbo ketwina gacumbiri no gwetiti gacumbiri akade wamona udugire nda gacumbiri akatindikitwo ni muturire kaundu kega asarira guthoma rugano rwa riri wa Mutuma ena gacumbiri ni ruraihu muno rega inyanya turithikia ri ukirabia gatagati Toki jati gacumbiri ni runene muno toki wa biruothe inakuwa mrefu sana. Haya tucoke kuo riu haya ndio no wega tumuthakitwo ni agwititie haya tuingire haya ni rugano rwa the late ndimuthomeri twa Derek Mutuma oya ndikitwe ethoma ndikitwe demwe wa demwe haya kira kihutia vita
Mutubari. Rugano ni rwega. Aya. Ginya tuli kinya haria ho. Oh, sawa basi. The late Mutuma was born in 1990 at Kedhiru village. Anjuke sublocation Mikidori West in Tigania East Sub-County. Ni rugano ratho mana ina jugu. Tondu fati guthomwo guo. Kuharurukia. Eka tumuharukia ihenya. Na reke njithe rumbo rungi. Twagithama rugano ruu ni ihenya muno nitukunyita. Tugikorwo at least we sorrowful na remorseful. Kuringana na ndikitwo ri. Tutirabatara kiha. Eke thithe rumbo rungi ona sobere tutiguthie thaa ici. Eno rumbo ine gwatiriri. Eno arare kirimi no njoru mbicabu tiga gute matha. Eno tukukete tumimbiuke na nani na endi nao kakomumagaria. Tondu ndenda mwendete ndi nao kakomumagaria. Tene tondu ndira mwendete ndi nao kagwikira woira ne moko ne twagea na indo. Rumbo ru. Sawa. Haya tugare mutu tutigocokera rugano ruu rungi. Akiro he was the brother. He was the blah blah ninth birth. Tugiha educational. Hena fata. Right. Yes. The late started his primary school in 19 Mshuna blah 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 and he dropped in class 5. Haya. Social life. Muturire wake. After a few years, he started working at Farmers Hotel in Mikidori. Then he joined Baba Shop blah blah blah. Death. How nihoturi. From there he started to be a criminal. Thief. Evil doer. Until the day he met his death. At blah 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 blah. He was killed by mob. Jesus says, I am coming soon. And my reward is with me. And I will give to everyone according to what he has done. Kiriya roboro. Kasa kuhenania by the way. Uno kana roma thiko by the way. Bisabu ne gotono ya mono ke hoithia mahoya maraihu kiranga ya muige andu ega nie ndikona nie ngwetekera. Ai. Sere maboya monge hoithia ngaminjo kiane nondo amaro. No ranyita roboro. Ate heo mahoya ongehoithia njukire ndu wa maruru kiranga ya muige handu hega ndabatie atonyarira muno azigwa Mikindori ate ithenya riria ratigire tikiono ni mundu ungi eni toro ari kindu kioru ithenya ria kurutikira mundu ungi criminal ina ithenya ria ate Jesu ugire na nie nguite iheo ira kamuriha o mundu kurikana uria ekite na mutuma na niangetekera Idianga minjo kiane nondo amaroro kaya kaiga yo bando vega ninge menyango mande na mundo Nendi naoka kumumagaria atene tondo nera mwendete Nendi naoka kumumagaria atene tondo nera mwendete Nendi naoka wekera wira ne mukuo ne twagea na indo Kanda kayumbe kweta ke gwaze tokeno kame siende na mundo Ugo kwanando maukete enge ndoge siriene kwa rare mwende Mamwe maokete kwa na kanane mokuo marare upere Niendi naoka kumumagaria atene tondo nera mwendete Niendi naoka kumumagaria atene tondo nera mwendete Niendi naoka wekera wira ne mokuo ne twagea na indo Musivi konyinya wewe wakamana na mbiteno rakinda wekerute kegusia abagotire mondo na keva tigano ngano ciora muciere rugano rwake totiko rwenda tondu temugano rayaga Niendi naoka kumumagaria atene tondu nera mwendete Niendi naoka kumumagaria atene tondu nera mwendete Niendi naoka wekera wira ne mukuo ne twagea na indo
ino nyinyetie endi naoka kumumagaria atene tondo nera mwendete endi naoka kumumagaria atene tondo nera mwendete ni naoka wekera wira ne mukuo ne twagea na indo eni Kuihuria Choma Masharia endi naoka kumumagaria atene tondo nera mwendete ni naoka wekera wira ne mukuo ne twagea na indo Chomo Wanyavira Kuihuria Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Goko gwito itura ria Ndarugu thina wa thitima ni thina ukoretwo wi munene muno na ni kuri cienderio cia iria tare hena gitwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku maturaini Kiambu edition haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test na makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi tarĩrĩrio horo wa bara ya mũmbũ-inĩ nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo ukonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Muga wa Waithira Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu ni njohi ici hingwo na macibu ni maranyua rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu ni aranyua mwanake tocio ni aranyua no ũngĩgĩtũteithia ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya githomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu tauni Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Netuva wa mathako Abamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady Mugure wa Karuiro Bitika cia Kenya Cup ligi-ini ya gonya bururi-ini iracokereria weekend ino hibitano ya mwaki iri kuria kaunti-ini ya Naikuru Menengai Oilers ikinyita ugeni KCB RFC muthenya wa rucio KCB maraigira kaunti namba 32 maikarite giti namba 3 murugamo-ini wa Kenya Cup na pointi 39 thutha wa raundi 8 akiginyaniro-ini kiria irabu cia Kabra Sugar na Oilers mari mbere na pointi 40 irabu namba 1 ginya namba 3 igitithukanio ni oro pointi 1 tu undu uria gutuma bitika ici ikorwo ciehereirie makiria weekend ino KCB atia guthe wiki ni 8 weekend thiru magitukura anake a Multimedia University na pointi 31 kuria mwena wa kiharo kia Ruaraka Den na hau gabere magitoria irabu cia Nordscript Blackbird ya KU Nakuru RFC orodumwe na kirabu kia Mwamba RFC na makiria ma athaki 80 a golf nio maracemania weekend ino kiharo-ini kia mukawa wa Mombasa Golf Club ikirekaria kana aria bitika cia fegi ya NCBA Golf Series athaki ya mari ikiro-ini cia Gross Division ya mbere na mwena wa Beho Njithi kana Juniors gucini ici ithiete na mbere na kurehe athaki hamwe guku iria cia NCBA US Kid Golf Tour igithie kiharo-ini kia golf kia Rimuru kana mukawa-ini wa Rimuru mwena wa kaunti ya Kiambu muthenya wa kiumia finals cia mithiguko ya NCBA Golf Series igakorwo muthia-ini wa mwaka mwena wa Karen Country Club na cionyerari cia bururi gabira kamaguru Harambee Starlet mathite na mbere kwinora na makihereria muno makiria mbere ya hibitano cia WAFCON ireire Morocco mweri-ini ukite Starlet na aria mabataritio ni gukorwo mathakite ngucanio cia kiurata guku mucii matinahota gukorwo magikoguo magitanyo maya kumagara kwinora makiria ja wa bururi uyu ni coach Belden Odemba tunataka sana kucheza nyumbani tumejaribu sana kutafuta timu ambayo itakuja hapa nyumbani tupate competition na tujaweza pata tumepata tu invitations kutoka tutoke hapa tuende nchi zao
lakini tunashukuru hizo friendlies tumepata zitatusaidia. Matarajio ni tufanye bora kuliko vile ambavyo tulifanya mbeleni. Defender mumenyeru wira-ini wake Dorcas Shikobe akiuga athaki ethĩ arĩa matonyete thĩinĩ wa skudi ĩno marĩ na mĩaki na ũhoti wa gũthondeka starlets igwete. Young players wenye wana upcome naona wana fight saa hii venye kulingana venye wameingia camp mapema, wanaonyesha wamelearn more, wana learn from me, ni wadogo na pia mimi na learn from them, so wako tayari kupigania hii kitu. Na ja wa bũrũri atongoria a ligi ya EPL kahinda-inĩ gaka Arsenal magakorwo magĩcemania na Bayer Leverkusen kĩrĩkanĩro rĩa round of 16 kana rĩa kweherania tarĩki 10 mweri-inĩ ũkĩte arĩ mũrurumo wa mbere kũringana na draw ĩrĩa yekĩtwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Ligi ya gwetha kĩrabu ngũthi icariũrĩ cia Rũraya UEFA Champions League. Njorua cia Faranja Paris Saint-Germain nao magatukurana na Chelsea nake Ancelotti Liverpool makorwo mabangĩtwo gũthaka na kĩrabu gĩa Galatasaray. Anake a Pep Guardiola Manchester City o rĩngĩ magacemania na atongoria a ligi ya La Liga kahinda-inĩ gaka Real Madrid gũkũ Tottenham Hotspur ĩgĩtindĩkana na Atletico Madrid ngucanio ya mbere marĩ ũgeninĩ. Atalanta ya Italy gĩathĩ kĩao maigĩtwo na njorua kuma Germany Bayern Munich abitika ya mbere magĩthakĩra marĩ mũciĩ. Ngucanio cia gũcokerana irĩ tarĩki 17 ngucanio cia mbere tarĩki 17 na 18 cia gũcokerana irĩ tarĩki 17 na 18 mweri-inĩ wa gatatũ gũkũ final ĩgĩthakĩrwo mũciĩ-inĩ wa Puskás Arena kũrĩa Budapest Hungary tarĩki 30 arĩ mũthenya wa Jumamothi mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sports. Shabiki Sport. Kwa majina mimi naitwa Wadhiai. Wadhiai ni mwakilishi wodi hapa Shabab Ward Nakuru Town West. Na pia mimi ni vice chairman wa sports committee. Pia mimi ni Arsenali hatari sana. Mimi ndio na peperusha bendera ya Arsenali huko maeneo ya Nakuru Town West na Shabab. Hakuna timu nyingine kubwa sahi. Sahi unajua tunataka tuchukue vikombe 4, tukimbishe vikombe moja. Sisi hatukimbilia tukukua top 4. Sisi huko tumekaa hata tumechoka. Tunataka sasa tuende tukiendaga na vikombe. Sasa tunaangalia maneno vile ilienda. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madhako na Noro FM.
ona gũtuĩka ndikwenda macokio tondũ ona niĩ nĩtwĩtecira ndakũire wendo wakwa wĩ wothe kaĩ wendagatia maendia ndahotatia gũtũra ngwetereire nawe ũrĩ ũkĩwetagĩrĩra kwaheri mũrata wakwa rũmande waku niĩ nĩndaigania bure zaidi ndio ni kwari kamera nderetino mwena yo haha ri no wege karehagirwo macambiki tugatuithania cira mugore niwe wambĩrĩria oria atiriri nĩkĩ ndagwĩtire Habakuku ndamũtarire mũthira mũthĩ ngwĩtire Eli ndamwĩra Eli oria Eli ndamwĩra he ibuku rĩtagwo ũguo no by the way harĩ mũndũ Eli Ngai nĩguo Bible-inĩ Eli ndarĩ mũndũ kwĩna ibuku Ngai gũtirĩ nĩũracambithia kanitha witũ wa Gatoreki aca kwĩna ibuku rĩtagwo rĩa Eli The Book of Eli Murimu Njaga nĩ mani arathikĩrĩria tiga gũtũcambithia Reketero nĩ mũcambithia arĩa maugire kĩrĩra-rĩ atĩ ibuku rĩa Eli gũtirĩ ibuku rĩa Eli Eli nĩ itũra iria arĩ mũthuri wĩho wa kĩrĩkanĩro we warĩ brother ya Nuhu haya rĩu tũthi okay basi nĩ mũthuri rĩu Eli ũyũ rĩ nĩ basi ti mũthuri ti ibuku Eli kana ibuku rĩa Eli kana tũtigana na ũhoro wa mabuku haya rĩu ndoka haha rĩrĩ ha Eli rĩ aina ciana njaganu ciana cia Eli nĩcio cionire njaga ya ithe hau nĩho tuma unake Jomo rĩ ndakera ni jugera ndauga ira korwo third persona Nuhu nĩ athondekaga njohi ya mĩthabibũ njohi kĩreke ndĩkie tondũ gati ciana nĩcionire njaga ya ithe cia Eli nĩ ciana cia Nuhu nĩ cia Eli ciana cia Eli kiona Nuhu icio na njaga ya ithe ati wacoka watũra twethe the nudes of Noah yoka nĩgetha gĩcikimũruma tondũ mamũthekagĩrĩra harĩa magathekera Nuhu harĩa nĩ Eli baba ũmwe kakĩmũhumbĩra na akĩmakasa araika marakario nĩ ciana cia Eli tareke tũkanio ũyũ ciana cia mid-term na nĩirathikĩrĩria nĩ gũcimisiridi cia rai kuhiria maikio muturi no wĩkĩkanĩro Eli anake a Eli arĩa monire njaga ya ithe Hofin na Finehas makirumwo nĩ Ngai na barĩ ya Nuhu tũtimiũĩ ya akathabi na maũndũ make mathirĩire hau Nuhu ndarĩ mũkerũri Nuhu arĩ brewer mwena karia mwi na Nuhu mũndũ ambakĩrora ũtanakerũra ũkarora hau the history mana kĩra ũrĩa mũhunjio kana atiga Nuhu arĩ mũkerũri akinyua mũno anyua rĩ thabina nĩ arĩkirie gwakwo marĩa turugano wa thabina rĩu nĩ ena gũkũ matũra akinyua agithĩ gĩkoma tarĩ gũ ciana iyo kĩmũthekerera we tiga anake a Nuhu makĩamba kũmũthekerera irorai agĩkaswo tondũ he mokĩra kĩmũhumbĩra kĩmotibatie gũtheka kĩhũrĩrwo nĩ mũtungatĩri ũrethwo nĩatĩra ndĩmũhũrĩre mani confirm tũconoka haha tondũ na reality na facts hi Muturi Muturi nĩ Jomo na Joy na mũndũ gĩtwo mũgũre wa Karuirũ haha twĩna ngarari Mũturi wa Mũirũ twĩ mĩtambo-inĩ rĩu haha hena ngarari cioka ciĩgiĩ kĩrĩkanĩro nĩ ciana ciao cionire njaga ya ithe nĩ cia Nuhu kana nĩ cia Eli Mũturi ta earphone nĩgetha tũiguane wega twarie na thimũ yaku direct ndamenya connect direct nĩyo njegega Hello. Ya. Rĩu rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ. Mwana wa Nuhu wamuonire. Tia mwana wa Nuhu wamuonire njaga. Ti Eli rĩ. Iya.
Hello, Dikeria. Yes. Neno utigaria ari ciana ciake timutugo mbere ciake ritaga kuria gwake rutagirwo magongona ikaria nyama cia magongona na komaga na ire tuku moka. Ndike nino ni mwathani. Nigetha nuhu onu jaga ni ciana ciake ri niki akite. Goge kerora. Nuhu ale mungerori. Kirari ba. Dagio moturi. Ngatho. Kana garari ri. Father Edward. Mwana wakwa ya mistress. Father Edward. Wega piu. He maundu matangidiga. Ndakimanya muno ndo hau hagukirura. Imwana cia eri cia kasiro ni gwika atia. Ni kuria nyama cia magongona itabati uko cikiria na ukomana ki. Na ukomana iri. Maria nyama cia magongona. Ni kuria nyama cia magongona. Magakomana iri tu magongona ino. Ti hau ni kikuyu kihithe kuria nyama cia magongona. Rigi ni nyama Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade nie huroke no nige done konyita Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete Koigwata ikeikade nie uroke no nige done konyita no haya Eterona Jesu no ajeterere quiero na moko na jera quiero verlo en moko makamere ajere bebe motori haya gashobe nedero na jeso ajetaraira quiero verlo en moko makamere ajere bebe motori haya gashobe nedero na jeso ajetaraira quiero verlo en moko makamere. Thank you etagwo Dr. Sarah K irwimbo rwithaka muno makire rwitagwo hari oguo ke Gacumbere mohoro-ini maitu ithari kihanda thirikari kuruta mukana ikundi cia mbeũ njĩthĩ iria ciratharĩkĩra mũingĩ
Gavana wa Nakuru Keka gukirira giko kia abitha wa origiti gutharikirwo thibitari-ini wa Moro. Aya migunda aria mathamirio niguo wakio university wa Mamagina Gatondo gwako guteta gucerithirio marihi mao. Janthani Kamau no arathi na mbere na gukuhariria maciona mangi maingi wona ciehada sangapi saa 10 maciona mangi maingi ni mutu gutamburukiria ithari hada. Yes, 52 minutes past 3 p.m. Good afternoon. My name is Joy Moshari. My name is Edu Njomo. God damn it. God damn it. God damn it. Whether ni manyuire kiria go. Wothe ni legire gucuka. Yaginya mutu eriza. Ndakigwa kindu gitari. Aya tukenda tuongerere. Ena ruboro itago gitamondoro man and itotirwa koringo itheru. Tando akoro mondoro mene taito mugevengi. No heoruni ate rutari maciaro itwa mondoro mende itotia kuringo itheru taru koro mundu meno atwaro fegi uneo runiri ni ugindo aroge neo tasiga no guo fegi no kurega fegi egiona you get Nini neta mileage? Na tu kusema hivi. Geona kiwe. Serious? Why? Hapana si huyu. Ate wano wetaito did. Iri ya aru amutorera waku nini ndigitie adigitwo thina amutorera waku kindu giothe ungihonokia ru nini. Wena no ona kungituika ate mbeca cia bengi iraheana. Nigetha mundu aikio live machine ucio no ahurukire. Serious? Ya dike donate organ. Yeah. Modi goda to gidi Jathan kamera zinuki. Nice one. Jathan di kana en our moods. Ni kulikana ra hinya go. Ata kuona modoro menani nani na. Hi Jathan. Yes Joy. How are you doing? I'm very fine. Habari zenu? Tuko fiti Jathan. Ana ni ndo maroria wenu. No amera. Nikki. Nikki. Tondu tukwenda umerire we. Tukwenda we umere wenu. Ngetigia ndagika ta mugwanja gu ndimere riu ni ndio. No wega riri. Mere thini wacio ya kuihuria. Reke makumenya riguo. Yo, citagwo Jathan Kamau. Na nĩ kũhiria tũraihuria. Toka reke matina kwa nĩ ndĩ maure nĩ hĩndĩ wekirwo. Kema kuona riu wega. Witagwo. Nani citagwo Jathan Kamau. Na nĩ kũhiria tũraihuria. Na nĩ wageithio nĩ Kimani wa Ndawa kana Kimwa Ndawa. Hena mũndũ kũmwĩtoga na ngeithi. Mundu wa mohoro ndageithanagio. Aca nĩ mwe gũtigeithanagio. Mundu wa mohoro akoragwo. Jathan gũkũ gũtigeithanagio. Mundu wa mohoro akoragwo very na akoragwo serious. Sio hivyo wewe unacheka. Unacheka. Jeff Munga hacheka. Jeff acheka gina mtu. Unafaa ukue serious. Ukore serious na articulate. Jekira higa. Adu mau ate tutire. Ndio atujaiona huyu. Jekira higa. Kwa makuona wega. Asu no we Jathan Kamau. Jathan ni reporter munene muno wa Naivasha. No we iri makuri uguo Naivasha. No oraria. Yo no we. Wakina Naivasha ri no hau tiguo we. Niguo jamu atwira. Niko. Naivasha twina ni ngigi wa nyama. Naivasha ni mucie. Ni. Atigo rake. Ni mani ani ngigi. Wewe wa Nairobi. Nairobi no. No baba ni kurehwo. Ni kurehwo. Exactly. Ni. Ndikoetetie muno. Itikira ngurehere ngorano ya wonjoria kana tako Jathan Kamau. Jathan goko inoro ri. Goko inoro ni amakumonorizaga muno. Ni amakuhiku ku miss handle no kumharas no kukuburi tigaithi. Umuthi ni Friday. Na ndikwenda bara thutha wa mohoro maya. Jatari yorikia mohoro urarikia mohoro thaa cigana? Thaa 10 na ndagĩka ta 20 hau. Nani nayo muthi sasa. Ndari na Joy ina kindu ingi oyo. Utige guku we hi. Iguo kenete tathuria ria. Ndamenya nĩ. No record mohoro mau ndi magithaka. We tugutware ngari. Tũrenda tũhecie Kiambu County. Yes. Muthi nĩ mũgũthiaga Kiambu. Rĩu rĩkwo tũrĩ kũrĩa Antifidelis nĩko marĩ. Na Jeff hamwe na Muigi na aikari ya kũndũ kũrĩa Kiambu. Ĩni.
na ngwiciria thutha wa mohoro ma thaa 10 nituko tukinyitania nao magitutaririe maundu maria tugukorwo tukihoka hamwe na gukira muingi wa Gatundu na matura maria marigicĩirie kundu kuu makorwo makeyumiria tondu umuthi ni mweke wao makorwo makĩaranĩria na atongoria ao maheane maoni mao na mendekithia mao eni. Thank you darling, thank you so much ndo wa gutwariria mwena uyu ungi. Asante sana, tukwendete muno, tige kuraga uguo uragai ni maundu kuingia tauni kwena shughuli kidogo kidogo mingi. Thank you. Thank you my dear, tago Jathan. Bas tuinuke baba no nginya riri andu mainuke ri tondu ni ndire cithangu inuka ri no wega umenye atiriri Citizen Duka ri no ikurehere murigo nginya gwaku nyumba uria urenda bata no kumatumira riri list ya indo iria ureka atia indo iria urenda ugacituma no gutuma ko WhatsApp namba ya riri ya 0710 487 487 kana thini wa app ya citizenduka.com ukinane list ya indo urenda indo ciaku ireherwo hau nginya haria uri. Citizen Duka ni the home of discount. Twende home. Asitiriza gaja rucio no muthenya tukutane kesho thini wa tafarira ya rashuria kuma thaa thita cio tukuginya thaa 11 cia kiroko haha gwanu athie gukerura riu ndathie kwa bedu athie kununga thathuria riake aruthi majetereire gagitume ndigagikire ta Jathan ni ndu wa rucio Jathan ndakundaga by the way. Jathan is born again watu akihanana no mama mothe ni madu no ndagitari akiuga ati wathi kuroi-ini ndagitari akimera reke tumia kanua kau yakunire cokanite negua ena indira gutwarite ena keirainaga Anania ndukiende Safira turatumanaga thutha ane tuthie ugasekwo kanitha u aigana tissue amihete ana tari masoya nyamwenda gutukanio na mai maingi na greens. Bye bye and bye bye for now. Tagoja mwanjo. Cheers. Tamodoro myandu totira koringo igeru Tadokoro modoro menete tomo igebeki No eroroni Utare masiaro Todo mutidari na rusio niwe milionera Irara lutagwo ni mondoro medori andoiki Tando mesieme ike Yarume marore to iguru Niwega kweumba Na novega kuria Na mwana uri muciucio kwire na kwenda githomo Watakuwa na mundurume na tumia tatu Nacoka wane arenda kamuci kange tangiki Nogene teithagia Gutiyo king'ora Tondo maigana na giothe magakira tangiria Mundurume agĩkua nĩ hathara harĩ bũrũri Tondũ andũ arĩa othe arateithagia mateithagio nũũ Ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Mũgĩni mũtare Inoro FM Haya weka kaende Inoro hwainĩ. Thirikari ikurutira mukana ikundi cia mbeũ njĩthĩ iria ciratharĩkĩra mũingĩ. Gavana wa Naikuru kĩhĩka gũkĩra gĩko kĩa abitha wa ũrigiti gũtharĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Moro na ene mĩgũnda arĩa mathamirio nĩguo wakio University ya Mama Ngina Gatũndũ gwakwo gũteta gũcerithĩrio marĩhi mao. Rĩrĩa andũ marathiĩ thibitarĩ magathiĩ gũita clinical officers kũrĩa thibitarĩ na nĩ rita rĩa kerĩ Watchman nginya thibitarĩ obanĩirwo akahũrwo tondũ mũndũ nĩ arehe mũrwaru na arauga no mũhaka ũmwatendere thaa ici ndũgamĩte haha. Tukakuta pombe ikikorogwa, inakokorogewa kwa hizi mitungi ya maziwa, anachanganya na maji, anaweka flavor, anachanganya na ethanol, kwa sababu tulipata ethanol about 10 liters. Tusikithanio na ciori atĩ nĩ tũrĩhĩtwo mbeca tũtiramana na tũtirĩ na kĩndũ rĩ ithe ti ũkũhũrithanio na ciana tirĩ kĩndũ tũnetwo.
ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM ni cihandite thaa 10 na mani mohoro na njira ndaya toria tukuhaririirie ni njitagwo Jathan Kamau. Minister wa gima wa mwiri Eden Duale nyateterithitie gutire mbeca ciurite mubango-ini wa kurugamirira marihi ma urigitani wa SHAM. Duale gwite ciringi bilioni 11 iria cikuhithio ciahithuririo no tikura ciorire kuhitukira mubango ucio iria imwe cia mathibitari menda guciuthira na njira cia Google. To categorically state, looking at you in the eyes, that there have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. This figure, which currently in fact has grown, currently stands at 12.7 billion. As of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid by our digital superhighway gatekeeper. So these are money that we have saved. These are money that if NHIF was in place today and was using the manual system, this money could have been paid to provide us. Ekora gikiraini na maseneta kiuga muigana wa mbeca iria cithukitio gitanyo kuriho na njira cia Google iciongerekete nginya ciringi bilioni 12.7. Oho Duale ni yaniriire ati thirikari ndirihitukagia marihi ma SHA kuri a Kenya guthii kurigitwo nja wa bururi aikoro tungata uria maretha no ukorwo makirigitirwo guku bururi-ini. Overseas treatment scheme was a conduit for abuse between doctors, mainly in some countries like India, and doctors in Kenya, where cartels and unscrupulous agents exploited the vulnerable patients and the public purse. The era is over. We have introduced a robust, transparent framework for overseas referrals that puts the patient first and protects our resources. This new policy is anchored on a simple principle. SHA will only pay for overseas treatment if the procedure is not available locally. Thirikari niteteire mubango wa nyota uria ukoretwo ikihe mbeũ njithi ciringi 20,000 niguo kumateithĩrĩria kwambĩrĩria wonjoria. Mekaria gũkũ Nairobi mwaria wa thirikari ni Isaac Mwaura na mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria ni Susan Mang'eni mareganĩte na arĩa makoretwo makigwa thirikari iraheana mbeca nini. Maguta kĩna kiu kiratwarana na mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza gũteithia andũ a gĩkĩro gĩa thĩ nĩgetha mehote. Mang'eni ni augĩte thirikari nĩhotete gũteithia andũ arĩa matakorirwo makĩrĩkia mathomo nĩgetha mahote kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre. Gukinyirira thaa ici thirikari irutite ciringi bilioni 2.5 kuhitukira mubango ucio wa nyota. And remember also this project also sought out to kind of address some of the stereotypes and to prove them wrong that have been saying, number one, young people cannot do business, or there are only a few communities or certain communities in this country that can do business. So you saw the response from each and every community was extremely high. So it shows that those stereotypes that have been existing have now been shattered. Yeah. So what we need to do, we just need to keep on supporting our young people, provide more enablers to them with such kind of intervention at all levels. Akenya mathigatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ. Nderetana reikĩtio nĩ seneta wa Kwamũrwo Karen Nyamu kũrĩa orotete mwahũ wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ akiuga matikoretwo marĩ na kĩoneki orokana kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya. Kwa hivyo tu support serikali, mimi nawaomba, kwa sababu si umeona hata ile by election imefanywa jana, na mnakumbuka ile by election ilifanywa tena Disemba. Ni nani walichafua? Ni nani wameosha watu mbaya sana kwa by election? Hiyo ni kukuambia nini? Wananchi watakusikiza, utukanane, useme Kasongo must go, useme hiyo yote, useme one term, sawa, umesema. Na sisi je, tutakula siasa? Wananchi wanakula development. Ehenete ndeto ĩno arĩ mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩkĩro na mũingĩ kũrĩa ona ateteire nyingĩ cia ndereti iria tabanĩire mbunge-inĩ akiuga nĩ irongoreirie kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Kenya. Nimesikia bill inaitwa autism bill, na ndani ya hiyo bill tunasema hospitali zote level 4 level 5 lazima zikuwe na autism department na SHA ikave autism ili tuache kuteseka.
na watoto wetu watolewe, waache kufichwa wale autism. Kuna ingine ya pending bills. Unafanya kabiashara yako na serikali, unajenga kabarabara, wewe ni mdogo SMEs, unakaa miaka 3 haujalipwa na serikali, unaauctioniwa, wengine wanakufa na pressure. Nimepatia serikali kwa hiyo bill, watu wetu wa biashara walipwe within 60 days, na wale hawalipwi wanapeana pesa bila budget, wafanywe criminally liable ili uchumi yetu pia iendelee. Na mkisikia Nairobi kitajwa pale Senate, mnaonanga vile na kuanga serious. Takangi watu wakifikiria ati Nairobi ni kwa matajiri. Watu wanajua zile ghetto zimejaa hii Nairobi. Unajua wanaonanga tu mabuilding kubwa kule Tao. Nairobi tuko na kitu inaitwa urban poverty, na lazima pesa itoshanishe, si kupeleka Turkana peke yake. Munini wa munene wa borithi guku bũrũri-inĩ nĩwe Eliud Lagat nĩarutĩte mũkana kũrĩ ekinaĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩtabania wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno makĩria nyanake cia gũtharĩkĩra andũ na mabanga mwena wa Mombatha. Lagat augĩte mũndũ oro wothe ũkunĩkana agĩtabania wĩkinaĩ ũcio nĩekwĩrwo makinya marũrũ ma kĩwatho. Lagat arĩtie ũũ arĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ ya kĩgono kĩa thikũ 2 kĩa makamanda a borithi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Hĩndĩ-inĩ o rĩu augĩte thĩinĩ wa kĩgono kĩu meko makirunga maingĩ megiĩ gũtĩri hĩndĩ ya kambĩini na ithurano nene cia mwaka ũkĩte, ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mandi aratũtarĩria. Akĩaria mwena wa Mombatha, mũnini wa mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Eliud Lagat nĩarutĩte mũkana kũrĩ ekinaĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩtabania wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno makĩria nyanake cia gũtharĩkĩra andũ na mabanga mwena wa gĩcũa-inĩ. We are very clear that criminal activities, especially advanced by the goons, either in border, that criminal activities we are not going to tolerate. The laws are very clear. I have spoken against it. The CS Interior has done so, and we have a clear directive also from the Inspector General of National Police to deal with these criminal activities firmly and according to the law. Lagat ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa makamanda a borithi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Mombatha, oho nĩarutĩte mũkana kũrĩ akui a nduthi oro hamwe na arĩa mekũnyitĩkana magĩkuruhania na wendia wa ndawa cia kũrebia, kiuga nĩmekuoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. We are going to crack extremely hard for anybody who breaks the law. The border riders, they also need to know that they are not above the law, and we are going to crack extremely hard for anybody who breaks the law. Kwa wale wote wanaohusika na criminal activities, we are warning them kwamba hawana nafasi katika Kenya ya sasa. Iwe ni panga boy, drug, pombe, the agencies yote ya serikali will deal with you. Lagat athiĩte na mbere na kuga honge ciothe cia ũgitĩri igũkorwo ikĩruta wĩra hamwe kũhũrana na wĩkinaĩ guothe bũrũri-inĩ. Kahinda-inĩ o kau Lagat athiĩte na mbere na kuga thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩmegũkorwo makĩrora maũndũ megiĩ ũgitĩri mũno makĩria hĩndĩ ya kambĩini na hĩndĩ ya ithurano ciũkĩte nĩguo kũhe Akenya kamweke kega ga gũthurana na njĩra ya thayũ. Part of the discussions that we are going to have here is how to manage as we plan for the campaigns and subsequent elections. Other things that we are going to discuss here is issues to do with police welfare, how the commanders, on how they can be of assistance to our officers down there. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na kuo kũngĩ nĩ atĩ maabitha borithi taũni-inĩ ya Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu nĩmahithũkĩirie nyũmba ĩmwe ya ũkombora kũrĩa kũrathondekagwo njohi cia ibango. Kamanda wa borithi wa kaunti ĩyo nĩwe Benjamin Mwathi augĩte marahobanĩrie nyũmba ĩyo ĩrĩa ĩ mwena wa Tharaka mwena wa Burnt Forest, kũrĩa marahithũkirie katoni 60 cia njohi icio, lita 10 cia ethano na mĩhũri ya maheni ya KRA. Tulikuwa na operation area ya Burnt Forest huko Tarawa na Nakuru Eldoret Highway, tukapata nyumba ambayo ni residence ya mama fulani akitengeneza pombe. Tukasearch tukakuta pombe ikikorogwa, inakokorogewa kwa hizi mitungi ya maziwa, anachanganya na maji, anaweka flavor, anachanganya na ethanol, kwa sababu tulipata ethanol about 10 liters kwa hiyo nyumba. Anaweka kwa brands tofauti tofauti, utakuta box juu imeandikwa best, bandani utapata Kingdom, utapata Vodka, utapata Peoples, utapata Key. Tuko na 3 suspects ni middle age ambayo iko in custody, 2 ladies and a man. Mwathi augĩte honge cia thirikari nĩ ciambĩrĩirie ũthuthuria nĩguo kũmenya wega mũthemba wa njohi icio. Nĩacokete kauga andũ 3 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na megũkinyio igoti-inĩ wona ũthuthuria warĩka.
So tumeinvite SCA kwa sababu kuja waangalia, kwa sababu is outright counterfeit. Tumeinvite KRA kwa sababu haina stamps, na tukipata stamps ambazo tuna suspect ni fake. Iko stamp nyingi several rows yenye wana stick kwa hizo chupa. Tumepata pia hizo pombe assorted bottles 1140 ambazo zilikuwa in 60 boxes. Pia tumeweza kupata assorted boxes za brand tofauti tofauti. Tumepata vifuniko na chupa ambazo hazijawekwa. Mushie watu ginotana Shesheni hakuhe nawe. Andũ erĩ hamwe nao arĩ ndagĩtarĩ na mũrangĩri wa thibitarĩ wa Molo level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru mathiĩ na mbere na kuonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria cirageragia kũingĩra thibitarĩ-inĩ ũcio kwa kĩa hinya rĩrĩa maratwarĩte ũmwe wao. Ndagĩtarĩ ũcio aratharĩkĩrwo rĩrĩa aroririe anake acio maume nja nĩgetha akorwo agĩtungatĩra mũrwaru ũrĩa maratwarĩte. Ĩndĩ mararega hau na mamwambĩrĩria kũmũhũra mbara na kũmũtiga na nguraro. Gĩko gĩkomithĩtio nĩ gavana wa Nakuru nĩwe Susan Kĩhika, akiuga nĩ kĩeha kĩnene kuona mũingĩ ũgĩtharĩkĩra arĩa mabatiĩ kũmatungatĩra, akiuga gĩko kĩu kĩaya gũtũma arigitani kũrega gũtungatĩra arwaru na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Hena thĩna ndĩnaguo Molo na ti gũkũ kwanyu tũrĩ. Rĩrĩa andũ marathiĩ thibitarĩ magathiĩ gũita clinical officers kũrĩa thibitarĩ, na nĩ rita rĩa kerĩ watchman nginya thibitarĩ ombanĩirwo akahũrwo tondũ mũndũ nĩ arehe mũrwaru na arauga no mũhaka ũmwatenderere thaa ici ndũgamĩte haha, na marĩkia kũwatenderwo makoya andũ magathiĩ matakũrĩha. Mĩtugo ĩyo ti mĩega, tondũ rĩrĩa nao mũrona makĩndĩkwo hau iyo ndiuga nĩ mũronire ndagĩtarĩ akwa na nurses akwa marauga matikũruta wĩra nginya mambe maheo security moro. Surely nĩ tũgĩkinyĩte handũ ha gũkorwo atĩ nginya thibitarĩ andũ gũtingĩthio gũtarĩ na security? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mboro Moro? No nĩ mũĩ Moi nĩ atwĩrire siasa mbaya maisha mbaya, na githĩ matiĩrĩga gũcina ngari ya mwaki kũrĩa magĩcina nginya wabici ciakwa cia kaunti kũrĩa Moro. Rĩu mwendaga gũthiĩ services mũgakora gũtirĩ wabici. Rĩngĩ nĩ wahũra thimũ ũtukũ nĩ ũrenda zima moto nĩ cinirwo, tũgwĩka atĩa? No nyende ndĩmũhoe yakinya nĩ maũndũ ta kũu kũndũ kwĩna ndagĩtarĩ arenda gũkũhe services, nĩkĩ tũtige gũthiĩ kũ attack mandagĩtarĩ maitũ, kana hau mũkuga atĩa? Na tiguo tondũ rũciũ wathiĩ na mũrwaru na nĩ ũrenda atirĩtwo gwĩka atĩa ngoro manasi namo mauga matikũmuona tondũ matirĩ na security. Na githĩ tũithuĩ tũkũmĩra? So nĩ ngũmũhoya twarĩrie andũ aitũ arĩa hihi mangĩkorwo incited gwĩka maũndũ ma mĩtugo ĩyo. Mĩaka ĩna ĩrathiĩ kuma rĩrĩa aikari a Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu manengeranire taitũ cia mĩgũnda yao nĩguo kwararamia kwa University ya Mama Ngina. Matirĩ mamũkĩra marĩhi na makũmahotithia gũthama nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Ene mĩgũnda ĩyo makoretwo magĩthĩnĩka kuona nĩ gũkoretwo na watho wa kũmagiria tabarĩra oro yothe kũrĩa nĩ ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa makorirwo magĩkĩranĩra ngirimiti. Mũigana wa ciringi birioni 2.2 nĩcio ciendekanaga makĩũria thirikari yakorwo matigũkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao macokerio taitũ ciao ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũtarĩria. Gĩkundi kĩmwe kĩa aikari a Mũtomo kĩrĩa gĩatharendire taitũ cia mĩgũnda yao nĩguo kũhe mweke kwaramio kwa University ya Mama Ngina rĩu nĩ kĩhũndũkĩte igoti-inĩ gĩkĩenda gũcokerio taitũ cia mĩgũnda yao amu mĩaka ĩrathiĩ ĩna kuma rĩrĩa mekĩrire thaĩri kũneana mĩgũnda matirĩ mamũkĩra kĩndũ ona kĩ. Angĩ maroiga nĩ matũrĩhĩtwo mbeca na gũtirĩ. Rĩu ciana ta ici tũcikithanio nacio rĩ atĩ nĩ tũrĩhĩtwo mbeca tũtiramana na tũtirĩ na kĩndũ rĩ, ithuĩ ti kũhũrithanio na ciana tirĩ kĩndũ tũnetwo. Maugĩte nĩ ndĩtũ ĩkoretwo matũngĩtie ihera na gĩthagathago kĩingĩ amu matingĩhota gũkinyanĩria ũndũ ona ũmwe mĩgũnda-inĩ yao nĩ ũndũ wa ngirimiti ĩrĩa mekĩrĩte. Mũndũ ona akĩhanda akũitĩrĩria tũmaĩ nĩ ũroka kũrorwo nĩ tũrumagwo nĩ andũ arĩa maregire kũneana indo ciao mĩgaga atĩ nĩ twahenirio tũkũikara gũkũ nginya tũkuire gũkũ magĩgĩtwara atĩ no marathi kana ithuĩ tũrigagwo tũrĩ au tondũ ũhoro ũcio nĩ ũtũkĩgagia nĩ tũrigagwo tũkoragwo twetereire kĩ kana twendagwo twĩke atĩa. Mĩgũnda ĩrĩa yendekanaga yabataraga mũigana wa ciringi birioni 2.2 nĩguo University yongerere mũgũnda wa ĩka 40 ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ciao cia gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ aikari kwaga kũrĩhwo gũgĩtũngia igũtha kĩoneki gĩkĩ. Tũrũkũ tũkorwo twĩkĩte na thayũ mũingĩ mũno tũgaka wega kũndũ kwĩ rĩera rĩega no rĩu tũkĩona bata wa ũthii wa na mbere na bata wa gĩthomo andũ amendete gĩthomo. Rĩu kuma higo twaneanire rĩ mĩgũnda itũ rĩ nĩ twacainire awards no tũtia compensate na nĩ twacainire
kwoguo kaba tũrĩhĩtwo tũhote kweherera development ĩthiĩ na mbere. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha mahinda kwa mahinda akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩaranĩria na mũtongoria wa bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra aikari acio nĩ mamũkĩra mbeca ciao. Nĩ tũrageria gũkinyĩra na president nĩgetha andũ acio me hau marĩhwo mũgũnda ũcio makĩrĩhwo nĩgetha mehere university expand na hote kumĩra barabara. Gũtiagĩte tũmerũgamano tũigana ona twa andũ amwe matarenda wĩra ũcio ũrutĩke na amwe matarenda hau harĩhwo na amwe matenda makiuga matikwehera mĩgũnda-inĩ. No as we stand andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa marenda kũrĩhwo nĩgetha mehere. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na riboti ya mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi kuma Mũtomo Gatũndũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩyo ĩratũtirĩra mohoro ma thaa 10 mohoro mangĩ kĩmata mũno cikĩhanda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.